wito wa muthenya wa umuthi. Karibuni sana, nitwamukaribisha thini wa muthenya wa kipindi giki kia muthenya wa umuthi kia wimenye. Wajiko, karibu twika guthigeithia muthikiriria nigetha tuthie na mbere. Wi mwega muthikiriria witu wa tabarĩra ĩno itũ ya wimenye. Nĩ twakũnyita ũgeni na nĩ twakũgeithia rũcinĩ rwega rwa umuthi. Twakũgeithia na wendo mũnene wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩ twagũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya wimenye muthenya wa umuthi. Nĩ ngatho Wajiko, muthikiriria mwega, ukariu tutuike akugwatanĩra nawe na nigetha tutuike akuthie na mbere na muthenya wa umuthi. Wajiko, reke tuhoe na nigetha tutuike akwanjia tabarĩra muthenya wa umuthi. Thank you ithe witũ wa witũ no ndwa wega uria utukiire muthenya wa umuthi rucinĩ rwega rwa umuthi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega, no tũmenyerete Baba kuma ihinda rĩrĩa twarĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ tuonete ciama ciaku Baba ikĩringĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ witũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mũthamaki mũtũra muoyo Baba, nĩ tũgũgũgoca, nĩ tũgũkwambararia nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Rĩu nĩ tũgũkũria wambararie na ithuĩ mũthamaki mũtũra muoyo, ũtuĩke kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩria gitũ mũthamaki mwega, nĩ gũkorwo gũtirĩ ũngĩ Ngai ũhana tawe mũthamaki mũtũra muoyo. Nĩ rwendo-inĩ rwaku na rwa Mũrungu Jesũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Muthikiririe mwega, reke tuthie tuthomerwo gĩthomo kĩa muthenya wa umuthi kĩrĩa gĩgũtwarana na tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi, na nĩgetha tutuĩke a gũkorwo twĩna mũtirima witũ ũrĩa ũratũtwara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wa Wajiko, tondũ Bibilia nĩ mũtirima witũ. Nĩguo tutena kiugo kĩarĩho no kuma kĩambĩrĩria na no kĩo kĩrĩ kuo muthenya wa umuthi, na twaheirwo kiugo nĩgetha gĩtuĩkage gĩa gũtũhe ũtheri ya mũtũrĩre wa Wajiko, tondũ tiga nĩ kiugo ndiũ tũngĩrĩha, tondũ ũkoraga rĩrĩa twathiĩ kuogoma kiugo gĩgatũcokia raini-inĩ. Ũguo Wajiko, tũthomere kiugo na nĩgetha tũtuĩke a kũigua mũgambo wa Ngai. Nakĩo kiugo gitũ mũthikĩrĩria witũ gĩkuma ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria nĩ 9 ndĩrĩ nginya kĩambĩrĩria 9. Kĩambĩrĩria 9 kuma hau 20 nginyagia 25. Reke tũigue kiugo ũrĩa kĩrenda gũtwĩra. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa ushi katika hema yake. Hamu baba wa Kaanani akauona ushi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafethi. Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika ushi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona ushi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaniwe Kaanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Muthikiriria witũ kana nyaga, gĩthomo gitũ kĩenda gũtũrate muthenya wa umuthi atĩ mahinda macio matere nake Nuhu akakuwa mkulima na akapanda mizabibu. Kama jinsi tunajua nyaga, zabibu ukisieka sana zinaweza ukikunywa unaweza kuwa mlevi. Naye Nuhu akaeka zile zabibu na zikakuwa lipombe na akakunywa na akawa mlevi. Ni kumaanisha Nuhu yenye alikuwa mlevi alienda akatoa nguo zake zote na akalala, na kulala kuona ushi wa baba yake. Mtoto huyu mwenye alikuwa anaitwa Kanani akaenda akaona ushi wa babake. Ni kama jizi nyaga, unaweza kuwa umelala naye kijana yako akuje kukuangalia asubuhi na akute uko ushi. Huyo mtoto kuona ushi atalaaniwa ama atakuwa wakubeba laana. Naye huyu mtoto vyenye aliona vyenye babake ako akarudi nje,
na akaita madugu zake wawili, wakaenda wakafunika baba yake. Ati somo letu inatuambia aje? Ati laana ya huyu mtoto ilitoka mahali pale alipoona ushi ya baba yake, na akawa wakushikwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vibaya kuona ushi wa mzazi wako, ni vibaya ukiona ushi wa baba wala wa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia huyu mtoto alibeba laana. Tu babake alimwambia na alaaniwe, ati babake akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kumaanisha ni yeye alikuwa mkubwa? Hapana, Udi alikuwa mdogo. Huyu Kanaani ndiye alikuwa mdogo. Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Naye hii 24 inatuambia aje? Nuhu akarefuka katika ulevi wake, yani akajua, akarudi katika ile hali yake ya kawaida. Nuhu akiriyuko nari ukwori akimenya uria murio ekire, tondu ndio ndire njaga yake. Ate Nuhu akarefuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda. Mwana wake uria munini uria ekire, tondu ni athire nona njaga yake. Hau niho augire na mwana uyu atuike ngombo kabisa. Atuika ngombo, ni atuika ngombo kuma muthenya ucio riu kanua kau koguo. Mwana ucio ni akua laana na ni atuika ngombo yario anyina aya eri akuru. Koguo aya eri akuru nio mari akuru, na riria mamenyire gwathie na mbere, walienda wakachukua mafasi wakaiekelea kwa bega, wakarudi kinyume ni kwenda na reverse. Magithii na thutha, marorete na thutha uguo, mathite na nyuma, nigetha matikone njaga ya ithe. Matiko maratwira atia ona magithii kuhumbira ithe kana magithii kumuhumba nguo, maitho mao marorete o thutha, undu matakwenda kuona njaga ya ithe. Wanjiko kuringana na mathomo macio ma muthenya wa muthi, muthikiririo mwega atiriri, ukinyite ihinda riri turi Wanjiko, ona ciana ni kwa irakenerera kuona maundu mamwe. No riri giki ni githomo, na githomo giki ri, na nigetha tutigakinye hau uguo Nuhu hatuikire wa kulaani watoto wake, ndio tuweze kuzuia. Na sisi wababa tunafaa kukaa na ile hali ya mzuri, tusije tukasema wakiona simtawalaani tu, lakini na sisi tujikinge Wanjiko, tuende na njia zile ambazo zinafaa. Wazee msikunywe pombe, ili mnaenda kama ovyo ovyo, mnakojoa kwa barabara tu, mnaenda mnasimama tu, hata uwezi Wanjiko, yani ni kama ng'ombe vile inasimamaka tu inakojoa. Lakini mnasahau kuna watoto wako mahali pale Wanjiko, wanakuja na wanataka kujua maona mzee ni nini anafanya, anasimama kwa katika hii ukuta. Na tena wakumbuke macho hayana basia. Lakini Wanjiko nayo imekuwa na uofu umeingia katika dunia, ikakuwa nayo ni kama kawaida. Imekuwa uovu ni kama kawaida, na ndio sababu unapata mtoto wa miaka 15, miaka 16, anaenda kulala na baba yake mzee 50. Na hiyo ni laana Wanjiko. Huyu mtoto anaenda kuchukua, amebeba laana sababu ameona ushi. Hiyo matakani baba yako hapo katika hiyo uofu. Hiyo ufai kuenda na baba yako katika kitanda moja. Wasikilizaji wetu au watazamaji wetu, tusiende katika hiyo laana. Wewe unabeba laana na mikono yako. Tafuta kijana alika yako Wanjiko. Wanjiko, unajua ni vizuri tuende na njia ile inastahili. Kutafuta mzee wa miaka 60 kwenda juu na huko, na wewe ni mtoto wa miaka, hiyo ni kuona uchi wa baba yako. Huyo hakuna tofauti na baba yako. Na ili uweze kujikika katika hiyo mambo, si uende na njia ile Wanjiko Mwenyezi Mungu amekuelekeza. Sababu Biblia ndio njia ya kutuonyesha vile mahali tunafaa kukanyanga Wanjiko.
tafuta kijana rika yako at least, ili hata ukiendanisha na yeye hauna aibu. Tazama hii rika Wajiko wanatafuta ni rika ile ambayo hata ukiambiwa muende mtembee na yeye kwa barabara, hata yeye mwenyewe anamwambia we enda mbele nitakuja. Unaanza kuenda kama watu kama safari gari, unaona mseko pale gasungwa hapo huko, sababu ile umuri aireti shangwe Wajiko, umuri aireti shangwe. Unapata ati we endanga ndakufuata pale mbele. Kwa nini urerwo guniki ndugize mundu harikare yaku mutwarane, mundu uri urona ni mwageraniriirwo, ana mundu ungi represent thino family yaku Wajiko. Niguo ti mundu utwaraga mundu thino family, mundu uyu aiyoirie mwikinyete ona haha na koro imwikoro warire cia kiria cia ruruka Wajiko. Ne ruruka nendo kiruka ni kihumo, kiruka ni kihumo tondu riri ti kihumo ni korwo rimwe tari kimucie kiruka kihumo tondu riri kihumo gia kwanyu ri no mukorwo ringi ni kurwaragwo TB ro ni umanaga thutha, ukona ni mwaciara mwana ona tungithie thibitari nyagatareke kuthomithia hanini hindi iria mutimia akuwa ndari na thie thibitari ri wicio ndagitari goragia kwanyu ri ni kuri mundu wa asima, kwanyu ri ni kuri mundu wa TB, kwanyu ri ni guthiagwo ou, kwanyu ri ni guciaragwo mahatha getaino gicio nyaga na noguo guthiaga. Ni tau ni hindi ani ndathomaga twi class 5 kwa ina muiritu ari na mburi mutwe na kana kau ni ga class 5 nigo gikuraga gikurite ni kiruka kiao, ni kiruka kiahana goguo, kiruka kiu ni kio ngwezaga Wajiko. Kiruka ni kio ruwa weta ni kio ngwezaga kuri mbue cia kiruka. No riu ahare muthurire aiyoirie megotha kinya gukwa noro na kinya nyama ciake ni cianjitie nonge haka maguta iracoka kawaida ete cia gikunjarire. No riu toire tutwathi kuicire Wajiko tucungwo tutura au no turorete riu niki ni mbeca amo mararora mbia. No amwe Wajiko gikorwo ni waganu ingihire muno makiria, ana matirenda kumenyereo na tareo bora yoke Wajiko. Kuko ni wega muno muthikiririe mwega tukathiaga kuringana ore turathomithio thiino ibuku ria muthenya umuthi atiriria kana ni onire njaga ya ithere athire kwira muru wa nyina no hamurwa nyina tondu ni maguokoriretwo ni kimare wega na urure ona kiagithie nyaga hema-ini ino ri ndamenyaga kana ithi ari njaga kuringana na maandiko aria maratwira. Na ni ndakwira wega atiriri nyaga no torie we wi muthuri ungithie unyue urebe uthi no rute nguo na wire kio riri no we menye we ni uriganirwo kuri ori no we nduri na nguo wi njaga ati kana karia gakuri gatengere woke gukurora kina baba kai agikomiria ati goke gakore wi njaga nie ngithima na maitho makwa make mwiri kana make rohori ndirona tongo tari guo kana ni ahanaga tondu kana ni no wari mwana uria munini wanu na riri ngirire hema-ini ithe ngucia ndeciragia kana ithe ena nguo kana ndari. We muthikiriria ri kana we mutiroreri witu ri hau ngitwira atia nani hawa Wajiko tondu mwana uri ria thiaga ikora ithe ari njaga ri mwana uri thiaga ikora ithe ari njaga ri ni atengerie na kuri aria nyina aleke njuge atiriri Wajiko nani kuringana na gwiciria muthikiririe mwega kana mwerekeri witu gwiciria gwakwa na nuhu akiruma kana nire amurumire ni gukorwo atiriri niona njaga yake no handu athie muhumbere arathie kwira mundu ungi ni kana ni uci hau niho hatumire hau ni orire kauri akaruma kanani tondu ariri agirirwo niona ndukathie kwira mundu ungi muhumbire o we wona ungirora riri thiino maandiko ma muthenya umuthi tiga kurora riri njaga ya nuhu
tareke turore njaga ya muthikiririe wa witũ kana ya mwerekeri kana yaku Wanjikũ ati ndona Wanjikũ no athirirwo kirato kiathie kiogomete ana gitiramenyeka gicoka kana gikiuma thutha ati Wanjikũ ndiroya kamero gaka nakwanirira gaka gakwa no ndirakumemerekeria no kumuthikiririe mwega kamero gaka no ko ndiroya kauga tarore uri athirirwo na nigwetuaga guku nie kuringana na ũguo rĩ nĩtandona njaga ya Ngai tondũ twĩritũ tumbĩtwo na mũhano wa Ngai nĩguo nĩ rĩrĩ Wanjikũ nĩndona handũ hana mahĩtia rĩ nĩndige kuoya kamero nĩndige kuanjia kwanĩrĩra mũndũ ũrĩa humbĩra mũndũ ũrĩa njaga ĩyo yake nĩguo koguo nĩ wega mũno mũthikĩrĩrie mwega tũtuĩke ha kwĩmenya na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ hatwagĩrĩirwo gwĩka atĩ kũhumbĩra na nĩ hatwagĩrĩirwo kũhumbũria ti maũndũ mothe nĩ teng'ũ ti maũndũ mothe nĩ teng'ũ nĩkĩo ũiguaga na mũtumia akĩrohe we ringa nguo ũkona mũtumia koguo ageka atĩa agakũnja nguo tundu maũndũ mothe kwĩ maũndũ magĩrĩirwo kũhumbĩrwo na kwĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũigwa nĩ ũtheri-inĩ koguo mũthikĩrĩrie mwega tabarĩra mũthenya ũmũthĩ ĩyoka gũtũthomithia atĩrĩrĩ tarekei tũikare tũhumbĩrĩte maũndũ marĩa matagĩrĩirwo kuoneka rĩ nĩ tũtuĩke a kũmahumbĩra biũ Wanjikũ angĩkorwo nĩ ngũhota gũteithia Wanjikũ rĩ nĩ ndĩmũteithie na no ti gũthiĩ ngĩmwanagĩrĩra nĩguo ndige kũmuonania njaga yake na tondũ Ngai nĩ we baba witũ rĩ nĩ akũnuma nĩ gũkorwo nĩ ndathiĩ kwanĩka Wanjikũ koguo mũthikĩrĩrie mwega mũthenya ũmũthĩ rekei tũtuĩke a kũhumbanĩra njaga na nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo tondũ kanua kau kararathima no ako karatũhe irutĩru kĩrumi yes koguo mũthikĩrĩrie mwega Kenya mũthenya ũmũthĩ tabarĩra ya ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ kwaria mũthenya ũmũthĩ tũrathiĩ kwarĩrĩrio maũndũ maya o macio no tũrathiĩ na mbere mũthikĩrĩrie mwega angĩkorwo no akoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twairĩgĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ twokire tũkĩigua Wanjikũ akiuga atĩrĩrĩ twarĩragia ũhoro wa responsibility cia kĩmũciĩ kana tiguo yani twaragia maũndũ ma kĩmũciĩ rĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoera kĩrĩa yaku nabathi ĩrĩkũ yaku